Mũtaratara wa kwendekithia kũhagũrwo kwa minista wa ũkui na barabara James Macharia na ũrĩa wendekithĩtio nĩ mũmbunge wa Nyali Mohamed Ali nĩ ũtuthũrĩte ndũgamano njerũ ya kĩũteti mbunge-inĩ ya bũrũri, gũkũ ambunge kuma mĩahũ ĩtiganĩte ya kĩũteti mokĩrĩire mũmbunge ũyũ kumana na mũtaratara ũyũ. Ithuĩ tũkwenda kuga wĩra wa Macharia nĩ tũwonete na nĩ wĩra mwega, na Macharia gũtirĩ handũ ahĩtĩtie, na nĩ tũkwenda kuga harĩ wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ thirikari itũ ya Jubilee, legacy ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta rĩrĩa ĩkandĩkwo, Macharia minister nĩ agakorwo na chapter ĩmwe ya wĩra wa barabara, wĩra wa maĩ, wĩra wa mataraca. Tuma haha Kenya ng'ima twĩna mbunge ta 150, tũkĩra Mohamed Ali haro ĩyo ũrarehera CS Macharia amĩtige oro na kũu Mombatha, nĩ tondũ nĩ tuonete CS Macharia nĩwe waziri ũrĩa ũkoretwo akĩruta wĩra ũrĩa mwega mũno gwaka bara Kenya ng'ima kĩhinyio, na ndathutũkanagia mũndũ wĩ mwena ũyũ kana ũrĩa ũngĩ. Mwena-inĩ wake mũmbunge Mohamed Ali akĩhĩta gũthiĩ na mbere na gũtemania mũtaratara ũyũ mbunge-inĩ thutha wa kũngania makĩria ma thaĩri 90 cia ambunge makĩnyita mbaru mũtaratara ũyũ, na gũtuĩka amwe a ambunge nĩ mehĩtĩte kwandĩkĩra spika makĩenda kweheria marĩtwa mao makiuga nĩ makungirio wara harĩ gwĩkĩra thaĩri icio. Na maracainĩte moĩ nĩ rũni maracainĩra Mohamed Ali oe cakũ tuoyaga gũkũ mbunge rũni, maracokire kũmenya thutha mũtheri atĩ ti rũni maracainaga, maragarantiaga Mohamed Ali, maracainaga kũhagũrwo kwa CS Macharia, na nĩkĩo o enyewe nĩ mandĩkĩte marũa ma kweheria maũndũ macio na makuga o maracainire kĩndũ mataramenya. Ndindi Nyoro rafiki yangu alisema juzi tumechora ng'ombe. Sasa ameona imefika bunge, anashtuka sasa, anaanza kusema eti nini za sacco. How do you sign without reading? Hamwe na marĩa Mohamed Ali athitangĩire Macharia namo nĩ kwaga gũtĩĩa gatiba ya bũrũri na kwaga ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wake, ũndũ ũmwe na kũhĩngĩca mbunge rĩrĩa amerire nĩ eheririe watho ũrĩa wendekithĩtie mĩrigo yothe kuma gĩcukĩro-inĩ kĩa Mombatha ĩkuagwo na reri ya kĩrĩu nginya Naivasha, ũndũ ũrĩa nginya ũmũthĩ ũtarĩ wahanĩka na macũngĩrĩrio ũthararĩtie biacara nyingĩ cia ũkui wa mĩrigo. Ndakathiĩ na mbere na kũthĩnua nĩ mũjumbe wa kũrĩa Nyali Mohamed Ali, atigane nake nĩ kenda athiĩ na mbere na kũruta wĩra wa gwaka mabarabara, nĩ tondũ ona kũrĩa Embu no tũrona kwĩna wĩra bado ũtigarĩte wa waki wa mabarabara, na nĩ tũrenda ndeto cia impeachment yake itiganwe nacio piũ piũ. Macharia is the right hand man of the system. With the numbers that you're seeing here, you can for sure tell that this battle is bigger than what you thought. Kũringana na gĩcunjĩ kĩa 152 gĩa gatiba ya bũrũri, mũmbunge o wothe no atemanie mũtaratara wa kwendekithia gũbutwo kwa minista thirikari-inĩ angĩkorwo no nyiti mbaru wa ambunge matanyihĩire 88 arĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa ĩmwe harĩ inya kĩa ambunge mbunge-inĩ. Mũtaratara ũyũ ũngĩcoka ũnyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa ĩmwe harĩ ithatũ kĩa ambunge arĩa nĩ ambunge 117, mbunge ĩngĩthing'ĩrĩrio kũmba kamĩtĩ ya memba 11 nĩguo gũthuthuria mũtaratara ũcio. Kamĩtĩ ĩno ĩbatiĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 10 ĩtemanie riboti ya kũnyita mbaru kana gũteanĩria mũtaratara ũcio. Kamĩtĩ ĩno ĩngĩhĩtũkia kũhagũrwo kwa minista ũyũ, riboti ĩyo ĩngĩarĩrĩrio mbunge-inĩ yothe nĩguo gũikĩrio kura kũhĩtũkio kana gũteanĩrio. Na mbunge ĩngĩhĩtũkia mũtaratara ũyũ wa kũhagũrwo kwa minista ũcio, spika no ũngĩandĩkĩra president itua rĩrĩ rĩa mbunge na president kũringana na watho atigithie minista ũcio wĩra. This fish must be named by all means. I promise Kenyans that I'm going to bring Jicho Pevu to parliament. It will be lit when the motion reaches the floor of the house. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.